Hallelujah. Thank you so much. Kameme kayo kabwege joro ito yako thina niratethererio backup ni Kizangira etagwo Karango Muraya aka wa githomo aka Mr. Wonderful na goko ni gwa Kameme kayo kamwege tabarira ni agucanjamukanie jetagwo Baby Talk hamwe na Kejo Original ni ko hata gutwirora live on Facebook mitambo-ini ya Kameme FM official fan page ona ningi ni twatag muthuri gwitwo Karango wa Muraya maundu makorwo memega tugukorwo tukigayana nake rugendo rwake na akire na rwimbo rwega muno ati gutire mugwe na rugi twakeina rwetagwo nitha na no tukuina ringi no mbere ya kuina tukwenda kumenya atiriri Karango Muraya no Karango yes Jesu ni muriithi babiri ciake na hau hangi kihenjo hathiaga ate tungigiuka tingirego twagiuka ithi aya mukuria na munywe riu ithi aya very good ne twakena muno ndirenda ugithie muthikiriria wa Kameme atwatika muno ni gukorwo wi guku nigetha tugayane nawe rugendo rwaku tukeigue kuria umite na kuria ugereire na kuria kurumite na kuria ugereire mikuru kana kuri nayo akorwo ni kuri na ni njoni tugukorwo na kahinda kega ndirenda ugithie muthikiriria wa Kameme nigetha tuthi na mbere muthikiriria wa Kameme FM ni ndakugeithia njitagwo Karango wa Muraya aingi manjitaga Mr. Wonderful na ni ndaciarirwo kuria gwitu gwitagwo Kiria-ini Mathioya very good na mwathani akindehe Nairobi ona ni ngunyarirekera Kiria-ini muno riu turenda kuigua atiriri kugo ikaire atia atiriri Karango witu uciarirwo kuria Murang'a Mathioya gatura getagwo Kagio-ini kwa mutumia wetagwo nyina wa Mbui wa Muraya Mukurino gwitu ni kuikaine na maundu maingi undu wa mbere kiria giatumite gwitu kumenyeke muno ni ndutu no ria ciendete muno family-ini ya andu 10 ni nie muciana 10
koguo we mũrĩe nĩ ndutu piu. Wow, na muthuri ugwitwo atia? Ni ciendete muno ni the late erega kuhuruka itagwo Mr. Muraya. Mr. Muraya. Andu ingi haria Macako ni mamu yetagwo Muraya Mukurino. Muraya Mukurino. Niwe wa manager wa ngari cietagwo Family B. Oh, Family B dikicio cia guthi gwa gathaia. Na Nyawira. Ya aturite hau. No ni erega kuhuruka. Reke huruke horo. Yes. Riu watwira nake mamu anyu etagwo nyina wa Karangu. Aingi mamu we nyina wa Mbui. Nyina wa Mbui. No riu Karangu riu ni okire riu agikunika ciangi. Ngai tuguturira aciange kenda nake araria onake ugaga etagwo nyina wa Karangu ni kuri Ngai wa andu aya. Oh yes, Ngai wa mwana wa gatano niguo uga kiguira Karangu tha ithe tiguo. Riu uguthomera ku nathari o cukuru we hau etagwo atia? Kagio-ini primary school. Ndarikia Kagio-ini primary school. Mamu wanyu ni murimi? Amitu ni murimi no ndari wira ngiarutaga. Nake baba wanyu ari mu biashara? Ari mu biashara ha. Ari manager wa ngari icio oiga Family B. Haha Macako. Na riu ndathikia guthomera kuu ni ndokire guku Nairobi. Ndikwenda twambe tuke ndirenda tuingire wanu. Wagituhiũhia atia twathiku wadengeria nathari ni twaingira oku ngithomithio ni mwarimu wetagwo nyina wa Ciku na nyina wa John. Ukiingira wanu ndiekaga wega mathomo ona we munini uguo nikio kiratuma ngene nikio kiratuma njurire rugano rwa thukuru ndukamake nikio we guku ni undu wa cio nge maraigua ithuĩ ndori ni twandiru nacio na ni aingi ni gukira tukiraga riu thina ri ni ndihotaga gukira ni njugaga piu we uga tondu uma ni ati primary gitianyingiraga wega. Ukiingira primary ku o kuu Kagio-ini primary macokera mari maingi wacokirie ta maita maigana koguo ti gucokera ni thina wa bithi aca uhoro ucio motiari naguo muthe ni ahotaga kurora maundu ma mathomo ni haria nanie gitanyingagira wega we mundu uciaragwo uguo ni kuri andu macokaga kuhiga thutha oreire na guku nyunju thutha-ini riu gatugaga ndukanabe gutwira mwana e munini tondu ndui rucio rwake tondu ta riu umuthi uyu ri ni nimetaga uria mugi muno family-ini itu tambo nyitirire ati hindi riu wi primary ugucokera maita mega tha ni ndacokagira irathi nyingi we ndacokerire irathi nyingi ta cigana ngicokera class 2 3 class 5 Ngai class 7 ona 8 ni haria itacokagirwo 8 ni optional no wacokerire ta maita matano ni ndacokerire niguo ni guthoma ta thoma kana kwa kuingira aca riu wamenya thina ni muru muno tondu no igua Friday ni ndakoragwo njui ni muthenya wakwa wa kurutwo ndutu oh no na reke ngwire muthoni witu nie ciana ndia na hu muthi nyonaga mundu ritwo ni ndutu garirikana ruo ruria ndanaigua hindi iria ciandite koguo na cukuru ndo concentrateaga na nuramenya Friday no nginya ukanyitanirwo ni sister citu cietagwo wa Mbui na Njeri nake mami oke na shida no akurute oh no na ni uwi kwaja ndutu ucoke uthie thukuru utari iratu ukigerera nyeki-ini twathiaga no Ngai ni mwega ati ni rumu twikagira kiratu ta njira atiriri koguo we gucokangira ni no thina no nduraingatirwo bithi no mathina riu ma mucii ma thina riu ndutu na ndutu ri na gatariro ho muru tondu na ni caguraga tau ni my brother wetagwo Amos na ni murata makwa muno na ndariagwo muno nicio no ni cianyendete muno ona family-ini ni moranagia kari kiuyu no ni ndacokire kumenya riu ndaneneha hari kaundu Ngai ameraga mwanake uyu na favor reke ciambe imodiru nake no amenya favor ri no favor ni maundu moru mbere ucoke favor ni maria mega riu no konda favor ni maria moru makurio ni ndutu tene uga favor ni maria mega favor ni maundu maria mega thutha-ini riu no warikire thutha wa gugicokera no gikigimara na ngigimara na ngirikia na ndarikia ri no ahetukire ko ndira ndia nyitaga githomo coke ujurie kana ndahetukire wagicokera uguo othe ndagiciare ni uhegire aca ndiahetukire ndiahetukire na ndaga kuhituka ri ni na ndietirwo kundu
ikae wale na cigana ukamake in fact ndari na 207 out of 700 na rĩu 207 yucoke rĩu 207 nĩ kũgwa na tondũ ndiracoka cukuru rĩ no hote kuga na ũmĩrĩru nĩ ndanyitire merĩ ma mũgwanja no timo mandũirie no rĩu ndĩraiga atĩrĩrĩ ndakinya kiugo gũtondũ wagũire no ndĩkambakĩtwo ndakinya kĩamba kũrumana nĩgetha rĩu ũkĩhonokete na njĩra atĩrĩrĩ wetirwo kũndũ gwĩka atĩa ndaga gwĩtwo kũndũ rĩ hĩndĩ ĩyo mũkũrinũ kĩremba rĩ kĩremba ndohire ndĩ class 4 ũndũ aciari akwa nĩ akũrinũ no aya angĩ othe me mbere yakwa rĩ gũtiarĩ mũkũrinũ rĩu nĩ ndacagũrire kanitha wa mami then ndonaga baba witũ akĩoha kĩremba gĩcicio-inĩ ngakĩenda arabu no narĩ mũkũrinũ mũtheru tondũ aikaraga Nairobi koguo mũtiahũrĩrĩirwo inyuĩ kĩremba acio angĩ na tiga nĩ twakwanjĩraga no nginya rĩ niĩ gwitũ tũtiarirwo no nginya rĩu ndĩ class 4 nĩrĩo ndendire kanitha wa baba na mamu wanyu ngĩthama Anglican o nĩkuo ndathomaga rĩu ngĩthiĩ kanitha gwa kũrinũ na gĩtuĩka rĩu ngĩrĩkia cukuru ndarĩ o mũkũrinũ rĩu ũkĩaga gwĩtwo kũndũ ndiatirwo kũndũ waugaga we ũrenda gũgatuĩka kĩ rĩu rĩ ũgĩka atĩa ndaugaga ndereba no njega ndaugaga ndereba ta baba so ndonaga baba witũ nĩũkaga na mbathi nĩũkaga na mbathi cia family B mũndũ ugaga kĩrĩa arona nĩguo no menye baba witũ rĩ atũraga rĩ very smart ndonaga mũkũrinũ na kĩbathi okĩte nginya akinya kĩrĩa-inĩ nĩ ũtweragwo ũkaina gũkũ ũkainwo na baba wanyu ũndũ ũcio nĩguo nderirĩirie mũno gũgatuĩka na aya me mbere yakwa anarĩ baba witũ rĩ ndatambũrĩte gĩthomo gĩa high school mũno ona mahĩtũka ona matiahĩtũkaga matiahĩtũkĩte no rĩu ameraga atĩrĩrĩ ũragio kothi kana cukuru ũgeka ithabu kothi nĩ mwaka cukuru nĩ mĩaka ĩna othe anarĩ macagũrire kothi we ũkiuga ũrenda gũtwarithia ngari rĩu nani rĩ ngiuga ngwenda gũtwarithia ngari warĩkia kũgimara no akĩnjũria atĩrĩrĩ kahota ngĩtĩkĩra we ũingĩre cukuru ũingĩre high school ngĩmwĩra baba nĩ itakĩnyitaga akĩnjĩra tu tondũ we no ũratuĩkire mũkũrinũ gũkũ ambĩrĩria tuone kana nĩ ũkũnyita akĩnduta gĩcagi akĩndehe gũkũ Kayole Nairobi kũrĩa ikaraga ngĩambĩrĩria cukuru wetagwo Charity Student Center nĩkuo ndaingĩrire form 1 ningĩ rĩu physics biology chemistry gĩkĩritũha niĩ ngĩthiĩ form 2 ngĩũra kiona rĩu haha nĩ mbeca cia mũthenya ona kaba angĩanengerire nyue akũigĩre mũtũmba kothi o tarĩ angĩ rĩu rĩ nĩ twagianire nake nini no ngĩũra piu ngĩthiĩ na gũkũ Isiri kũndũ gwĩtagwo Kĩambio ngĩambĩrĩria kũruta wĩra wa mĩako ngĩruta for 2 years gũtarĩ mũndũ witũ ũrĩ wamenya kũrĩa kana drop out ni diploma na ngiuga ndikakĩenda rĩngĩ ngĩruta form 1 kwa mũthuri wetagwo Rũga wa Gĩtukũ arĩ bishop witũ no nĩerega kũhurũka ahurũke ũhoro ngĩruta wĩra for 2 years itarĩ ndainũka gwitũ rĩu wĩ mwako-inĩ ndĩ mwako-inĩ ũnengereria bundi mahiga na thimiti no menye tweragwo mũndũ wa moko abatiĩ thutha wa gũtungatĩra Ngai abatiĩ gũtungatĩra bundi angĩhaya nĩ abatiĩ kũmũria nĩkĩ wahaya tũtukanie thimiti wega rĩu thutha wa kuona mĩaka ĩrĩ nĩ ndanyarirĩka mũno ngĩciria atĩrĩrĩ njoke gĩcagi no nĩ ndarĩ na mbeca tondũ niĩ ndarĩhwo rĩ ndarĩ na kĩgoti ndagũrĩte kũrĩa Gĩkomba rĩu mbeca ciakwa ciothe ndatũraga ndĩciĩkagĩra haha koguo ndwakĩhũraga no mũikamba ũmwe tu oĩ a great friend of mine wetagwo Tom twatwaranaga nyũmba ĩmwe rĩu cio ndatũraga ndĩciĩkagĩra ha kũu thĩiniĩ ndainũka gĩcagi December rĩ rĩu ya mwaka wa kerĩ rĩ nĩrĩo ndathire ngĩkora njana iria twathomaga nacio Kagio-inĩ rĩ arĩa mathire high school ĩrĩa ĩna hau haitũ ĩtagwo Mananga rĩ nĩ hĩndĩ rĩu marathiĩ form 3 na wewe na mbia na rĩu niĩ ngĩka ithabu ũndũ wa mbere ndambire gwaka kĩoro gwitũ ũndũ gũtiarĩ anyita tondũ nacio rĩu ciana ici rĩ tuona nĩ nyingĩ koguo maũndũ mamwe no mareme gwĩkĩka
no ko ni rathukuma no uremwo ni kumeka tondu responsibility na cio cikire iguru niguo ndarike kwa kakioro mbere cia tigarire ri ngika ngiaka kiaga ngiambiriria kurithia nguku no ngirora Facebook ni yakwa mutho ni ngugite ni miaka 11 kuma hindi ria ndendirie nguku ciakwa ciothe ndiciritie ni nguhikania muritu ndathiite kuria ngurite kiratu kia goro akindega ngai mukurino kabisa kau ni ngugekirite ngatari mukurino ngani anyuaga no mwari ndugu wagicagi kana uguo Nairobi sa kanitha itu nayo ri kanitha itu ti ndugu kanitha itu karugano kau nduka gukahe muthenyo aca ndirenda uhere hau ndaigire no nindi my uncle bishop wetagwo Jeffna wajo cio ni murata wakwa kanitha itu ti kurania mundu ndoranagia na hitho kanitha itu ni marugo heagwo utwarire muthoni muthoni etikira saine ngai gutire kwendana murakĩendana atia na ithuĩ inaga rwĩmbo tukauga atĩ nĩ ũgatuĩka mũira wa ngoma hĩndĩ ĩrĩa mũkanyitithania andũ erĩ arĩa moranagia na hitho taina na gĩkũrinũ reke tu ũguo ndakwĩra ũkĩandĩka marũa kaĩ mũtiambaga kũmenyana kaĩ mũhia na hĩndĩ tũmenyanaga thutha no na hĩndĩ nĩguo mekaga na ngoguo nĩguo mũndũ abatiĩ gwĩka tondũ nawenya mũndũ mwaka no arĩ gũtanga tondũ rĩrĩ mũndũ wa gũgũte no agagũte mũndũ wa gũkũgia no agũgũkũgia na nĩguo tũrenda gũkanja gũcokia kĩũndũ kĩu he atĩrĩrĩ handũ ha andũ mamenyanage magacoka magathiĩ rĩ mamenyana nginya nĩ maroragana rĩ reke mamenyane thutha to hĩndĩ nĩguo gũcemania na maratathi nĩ ndakũria we mutheni nĩ ũkũhikĩra ũkĩandĩka marũa marũa ti kwandĩka nĩ kũheo tũheagwo nĩ kanitha anyita rĩu we wambĩte kũheo nĩ kanitha ĩni ũgĩtũmĩra mũhiki rĩu rĩakinya rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo ya kũhikania rĩu rĩ kĩrĩa tũmaririkana rĩrĩ ndaririkana mĩaka ĩrĩa ya ndendirie ngũkũ ndakora mũthenya ũrĩa uma mũcino mũno tondũ kabica kau ndĩkonire na ndaririkana ndagũrire kĩratũ na ndagũra kĩratũ no ndaregirwo no kĩendia ngũkũ na ngĩendia ngũkũ rĩu ngũkũ icio rĩ ciambĩrĩirie na mbeca iria warĩ nacio mwako-inĩ iciri na nocio wakire nacio kĩoro ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ andũ aya angĩkorwo aya tũrathomaga nao merekeire form 4 rĩ nguthie thukuru ũrĩa wĩna hau haitũ wĩtagwo Mananga njĩre mwarimũ nani nĩ ngwenda kũrĩkia cukuru ndathiĩ rĩ ngĩkora mũthuri wĩtagwo Mr. Keriga mũthuri wa magegania mũno tũrĩgũcemania nake nĩ ndĩmũkenagĩrĩra mũno tondũ anjũririe atĩ rĩu ndanduapaire form 1 anjũririe atĩrĩrĩ ũkwenda gũthiĩ kĩrathi kĩrĩkũ ngĩmwĩra form 3 ngĩmwĩra form 3 njĩra enda ukasome Ngai nĩ mwega ndathomire form 3 kuma term 2 anyita term 2 ngĩrĩkia na term 3 ngĩthiĩ form 4 ndarĩkia form 4 Ngai agĩteithia ndwagũire mũno ũkĩgĩa kĩ D+ nĩ njega mũno iyo ndĩmĩanagĩrĩra mũno tondũ ndĩmĩanagĩrĩra nĩkĩ ndĩmĩanagĩrĩra nĩkĩ nĩ ndamenyire aingĩ aitũ arĩa mathomete biũ matekũndrop kĩrĩa manyitire ũkĩmenya acio magĩte rĩu ndĩihũragĩria na hau ngauga angĩkorwo nĩ ndaheirwo nĩ Ngai D+ mũtũrĩre-inĩ gũtirĩ kĩndũ atangĩhe nyita na ni wa mbere gwitũ gwĩka atĩa gũthoma actually kũingĩra high school rĩu ningĩ ndarĩkia rĩ ndokire o gũkũ kwĩ baba hĩndĩ ĩngĩ ngĩũka ningĩ ndĩmwenyihĩirie tabotige rĩu ona ũkĩenda kairĩtu gakorwo atwarĩra marũa rĩ we ndwarĩkĩtie ndarĩkĩtie ngũkũ citiathirire rĩu gũkũ ndatũraga ndĩithagia nĩgetha ngahota kwĩrĩhĩra cukuru koguo nĩwe wethomithirie baba witũ nĩonete atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩateire mbeca ciakwa cia mbere kayore agĩikia moko ona tũtiaranagĩria rĩu nĩonaga ũyũ ndagateithĩka nĩ ndamwĩraga tigana harĩa twagĩire na misunderstanding kidogo rĩ wendwa ni understand atĩ ndirakĩnyita mũno nawe ũkahe njĩraga atĩ no nginya nyite grade ĩrĩa ũreciria nĩyo njega na ni ndirĩ na ũhoti ũcio ona cia class 8 ndwanyitĩte cio ũhoti ũcio nĩkũnyitĩte ona tarĩ mbeca ciake arate na tondũ wa kũnjiguithagia mũno atĩ we nĩ mbeca ciaku ũrate ndamwĩraga atĩrĩrĩ kĩreke nguohererei citige kũra na njarĩrie mũciari wothe wonaga mwana hatarĩ kĩndũ aranyita no gũkorwo mwana ũcio nĩ mathomo atanyitaga kĩndũ kĩrĩa kĩnyita ũndũ baba witũ hau no ho atamenyete we nĩ wamenyaga ona nĩ ndiũĩ ndemenyeire mwako-inĩ tondũ mwako-inĩ bundi wothe rĩ
andu makioyo rucini fundi wothe ri acaguraga nie wow ukimenya wewe na kothi ngimenya koguo fundi wothe ni niendaga na ni riu wira uyu tondu kwanja kwendwo muno mwako-ini ri ni kuthira ondu wana we niwe mwathiki muno koguo thimitivetio ukatengera koguo tonginya uthikiririe fundi waku no uthame gwi fundi uria ungiona wira uyu ni ukunjuraga kiu nikio giatumire ndigana choke gicagi riu no arikia form 4 ndarikia form 4 ngoko no ira icirio ku nduru ready ciothe ndarikia form 4 ri ndambire gutikana na nguku ngira mama ndoragire ngiuka guku Nairobi ndakinya Nairobi ngicoka Kayole nikuo twambagiriria niterera tutanathirika Nairobi ri ndenda turiki na haria gicagi haria mwire ture ni akuregire kana bado riu ndirenda guku alright ni woka Nairobi ndoka Nairobi ri icoka Kayole thio haria hamuthe ndaikara wiki ya mbere ri akijuria atiriri we wiciragia atia hindi ria uraona nie ngiukira thaa 10 ngagutiga toro ni thi nguthukumire ngurehere irio ni urarikirie cuku na wi mundu rume akinjira aca ndiu kuri uguthie ici ni 2,000 ndakunengera guku nyumba irihagio 800 magana maya 800 ni ma deposit na mbeca cia mweri umwe uthie wethe nyumba kimuria gucoka njikare atia akinjira wetha nyumba ri gutiri mundu mutongu tawe wina mbeca cia kuriha mweri na deposit kungi wibange wirorage hau niho muturire wambiriirie ukiumira githaka riu ngiona riu ndi Kayole muthenya wa wira wakwa wa mbere gwitirwo ndetirwo ni mutumia wakoragwo gikomba ngithie kuria industrial area kuria kambuni ya unga ngikora rucini andu marathimwo na ngonia ya fish meal ndaigirirwo ya mbere jana yari mbere yakwa kinjira mungurinu etire kwaja karemba wenda gukuwa no ukaguonie keruta bangi ikigutha paf ikijira ni wona riu none yagia inya ugu ngonia ndinge meigua ngimuria riu ni arafu hura nyamu ngimwira we nawe niki ona ni urero ha ni ho wirori asa hau ni ndaregeire in fact ndefutire wira rucini haya naigua ko ucio ni wira wa mbere ni marema ndefuta wira rucini ri mundu uria banjitire wira rita ria keri ni muthuri murata wakwa wandikitwo wira wa mugunda gwitu gicagi ngimurira thimu akinjira atirire ni ndokire Nairobi na ngoragwo na Kayole Soweto na nyendagia matumbo uka hau niho ndathire bucari akihe wira ikora muthuri murata wakwa witagwo Njogu akihe wira wa kwendia matumbo akinjira ni haha ndire kurihaga goro to ni 1500 per month kiambiriria kumura ngiri na matano ikiri njega kijira uririaga haha wewe theka nyumba ka matano haria ume na kuria onigwe tuikara Kayole kona na ndoka Soweto akijira riu haha no wiciririe uria ungiuma na kuria kianda uke na haha ukomboreka nyumba ka raithi at least ukuhiririe wira uguo no guo ndekire uri guthambia matumbo na ti mangombe na magamira mega muno nitume na ndu ni mahetuki ni thirikari to mendagiria bja na tukimendia ihinda inene mendendia ri karoho karia gakucoka gicagi nyingi gakigucia ntakurogo tondu kwi hindi muro hitukagira kihinda kiu ugathukuma hanini karoho gagoka ugacoka gicagi inuka nyingi ngiinuka ndainuka hindi ni ndathire kurithia tuguku o turia ukiogongerera na ungeciria atiriri ni wega riu haha riu hikanie ri ukimera kiu hindi muri onguregagwo rinda rakuendia riu nginya wambe hikanie riu ini nigetha thini uyu turie turiri kwindu na gathino nurire ndina mivika mwana mundu kubandiriri famuri murieri uri numuga thina ri naguo ri o mundu ra wathie kuria ri naigua ni kanitha na kanitha menye waheo marua ri ni rimwe andu othe nimamenyaga nimete ndungimeki brother tondu uria ungisaina matathi ma ndungicokia photocopy uta photocopy ni original ria saino ri ni ria saino no ucokire wite athuri ningi garo hindi ingi umere riu ria ni rirorire nengerai ringi you see ukineana irua ngithie ngineana ndanengera wa mbere irua ri gukwiraga muthenya ucio niguo nduraga muno tondu to muthi ni kabica nyonire
andoririo gwa kijuria riu weri ungihikiria u kai ni thina ikimura atikiri na thina ngithie gwite ngoro muno na ni wendirie nguku na nguku ni nyendirie na hindi ndendia nguku ri ndathire ngigura kiratu gia Caterpillar kiratu ciari kari muno ndiciritie atiri riu ni ndateithika niguo na wena marwa makanitha jana yo yanyu no ria ngukorwo nungite no nginya yitikire unfortunately ndietikirire ya gwitikira riu ngiona atiri no nginya ndicirie ni ati ungingwika nirio riu ndambiririe kwendia tucwiri he muthuri murata wakwa witagwo Mr. Wakafa na mutumia wake marutaga wira Unitas duka yao ri maigite duka haria Kiria-ini na ni yakoretwo yacoka thi tondu muthuri ni mwarimu wa Thika High nake mutumia arutaga wira Unitas makenjira riu ri duka iria itu ri ni turemete tondu gutiri mundu ukoragwo ha au mera dukiria gwika ri leke twarie na nyina Derek ajoere karoni kanini haha fegi guku arutaga na ni guarantee tondu account yakwa ndiari njega ndu ingi hotire kwiruga ile yatuma tumbo na ni tonga twanjio nguku yani ona ndigaga icio cia matumbu ndingigire fegi ndeciriti fegi ni ici riu ri twambiriria haha ri akinjira atiriri kawira gaka ri nguthie nguoere ngiri 50 kuria gwitu nawe make sure ndona jonora no wandeha akihe duka duka ina bakara njega na gastoko kanini agicoka akijoera runi rwa 500 Unitas ya haria Kiria-ini ndio yetagwo muramati na ngiruta wira muno wa kwendia njwiri wa kwendia cosmetics na he mutumia murata wakwa muno na ndiri ndariganirwo niwe witagwo nyina wa Njoki wa Gawa Cosmetics ha Nyakio House nyina Njoki ni andeithirie muno tonda mukorari anguire tasani yake akinjira karangu gwa kondu kana imo kindu ugoka goko ya indo ukendia muthenya uyu ngiri ugoka na mbeca bas na nduka yaku ni gukura na nduka yakwa ni yakurire muno na gikora una ngeba kurigana ni horo wa kuhikania no gicokia kiria roni ngihota nginya kuriha na ngiruta wira muno uhoro wa bebe igikuhetuka ni thina ni guratumaga unyoni uguo tare mukinya riria ngirega ni ria kwamba gwika atia kuhikania no riu ri tonda twika busy uhoro wa kuhikania ngamba gitigana ngiruta wira ndari determined muno kwamba gucenjia face ya mucii witu o hanini muthania kindeithia hanini ngiruta wira ndaruta wira thutha wa miaka igana ona ri giciria riu ni hindi riu ningi kuhikania tondu kanene na hire ndona nyambirie kwandika iritu kaba murutage na mama ukabata rutage na mama nake agiuka ugithio getha irwa ringi irwa riu ndu hana ni nguneyo ngiru ndu riu ningiire kindu uri kota kuriha una kumaikaria thiri na gukiria thuri brashono kama ukirengerwo irwa ringi ngirengerwo fortunately ni ho ndathire na uria ndacemanirie nake riu hindi ndangi akindegire rio mutheru riu hindi ndikiambirie kugacurwo ni Ngai na riu agitikira na tugigika uhiki na mucio gikiambiriria no twambiriria mucio ri he kiroho giokire ndajitera hau tukiria pisi ciothe kana twariga treatments boresha maisha na Loto tabia hali thimu-ini wikire 770 account wikire toka meme shiringi 99. Alright, wengenya wothe wa CBC kana 844 ni urathoma na Mwalimu Plus app ati riu no ukanyakanya haria Apple Store kana Google Play Store ya thimu yaku ka install thini wa thimu, computer, laptop, tablet na mwana waku agathoma akarevise takwenyerio na maundu magoka wega. Boresha maisha na Loto 770 account ni Kameme shiringi 99 peke yake goko akire gwa Kameme na tuthiete wega na tugagucokeria ngatho ni undu wa gututhikiriria nie njitagwo Baby Top hamwe na githe na tuna njorua ya kothi kana ngumuraya ni aturire ritore yake ria mbere ni Peter karangu wa muraya kana wa ndutu kana wa githomo riu twenjuire-ini riu ri ni mwahikania na waikara comfortable roho heka roho ningi gacemaga mici heka roho gokire gakwambiriria ningi kuhara
akambia kuonithia gutiri kundu urathiite you know ngihikania riu ndaiguaga ndi very stable na ndaigua riu muturire ni wambiriria wega na karoho kau goka ri ndambitie kurithia tugombe twakwa twakuire muthenya uyu Ngai ucini rumwe tugikua gatukana ko akiambiriria kuhara ni bia riu anjia kuria muno kana ni mamora thegenya ona tiga ona mukwenyo na ndakena ona ndangiathegenyire arakiria atia no ta maundu moru no roho ukiundu giukaga tondu ti atiriri ni urahuthira mbeca uru na ti ati ni uraikara maisha matari maku no hindi kiundu kiu kiuru giukaga ani koiguaga Kristo akiuga tuhoyage tutikana twarwo ki magerio-ini niguo na ndaharari ni ndi umwe wa ndore meciragia na ihenya muno mundu ndukane yaharire ng'ombe igikua na ng'ombe igikua ciria na ihenya muno ngiona riu hemu ni mirega kuga ati ndegukwira hau ta kirimo na ni ngiona riu haha ndigukwira haha ta kirimo ndathire ngeria na mutumia mwe witagwo nyina wa Cuka koragwo kuria Murang'a akithie akinyandika gwake gutwithia macani ona korwo ndiatuaga ndathia kurora atumia aria ni ndandikaga atumia rucini andu hetagwo ngoe kuria gwitu magatwithia macani magatua macani magacoka makaumiria magatwara ngoe center magathima riu ni ndarihagwo guo na mutumia ucio ni anjekire wega muno no riu ni ndanyanyagwo muno nginya ni aria tondu roya ni majui riwe ukaigwa nginya mutumia ugite riu itoga ciria nduka-ini ya njuiri ndakagwira kuhara ni kuru mutu ndukanende kuhara Ngai ndangireka ndukanende tukiona ningi riu haha ni hathukire ngiona uria ingika mwega ri ni njurire andu aya yes ucoke Nairobi riu ngiona aca wona guku gwitu ndiguteithikira kiuma kuu ngioka Nairobi itirira Nairobi hau niho tukwanjiriria thutha wa mohoro ma ndano hainaina mathaa ukamithio ni peta